Nĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩrutĩra wĩra kũrĩa maabitha a borithi wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ marekinyire na kũhithũkia indo iria akoretwo agĩtũmĩra hamwe na mbica cia arĩa marethaga ũtungata kuma kũrĩ we. Kũringana na amwe a arĩa maraingĩrĩte mũtego-inĩ ũyũ makoretwo magĩtio mbeca na mwĩhoko wa kũninĩrwo mathĩna mao, kũrĩa harĩ ihinda rĩa thikũ 2 makĩria ma andũ 100 nĩ mareyandĩkithĩtie, gũkũ amwe ao magĩtio makĩria ma shilingi 100,000. Wakati nilimpigia akaniambia, nikamuuliza ninaweza mpata wapi anisaidie shida fulani. Akaniuliza niko wapi, nikamwelezea mahali niko, akaniambia nikuje KCB nisimame hapo nitachukuliwa. Wakati nilifika KCB kuna mwanamume alikuja akanichukua, na wakati tukiongea akaniambia nikuje na 5,200 ya registration. Akaniambia ningoje kwa siku moja, nikaitishwa 15,000 lakini sikukuwa na hiyo 15,000. Nikaambia kwa sababu sina hiyo pesa yote basi nitaenda ndio nikuje nilete hiyo pesa. Oho nĩ mongereire ũrĩa akoretwo agĩtabania ciama cia maheni muoroto-inĩ wa kũgucĩria andũ makĩria, na rĩu matigĩtwo matarĩ na magwĩka kuona mbeca ciao nĩ cinyuire kagera, gũkũ borithi makĩũria andũ memenyerere kũgwa mũtego-inĩ ũyũ. Sasa kufika nikapatana na wateja wengine ambao walikuwa wamesema wamenyang'anywa. Hao watu ni wanasema ni wakora, na nikapata wanadai pesa yao, na wenye wanasema ni madaktari waganga walikuwa wametoroka wameenda. Rĩu mũndũrũme ũyũ hamwe na ekwĩrwo angĩ erĩ arĩa marahũthĩkaga kũingĩria andũ gĩterenge-inĩ gĩkĩ mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩtengera, gũkũ magĩetera gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.